Nĩ gĩkuũ kĩrĩa githiĩte na mbere kwarahũra mawoni matiganĩte gũkĩriga ũrĩa mũira wa gĩko kĩa ũragani angĩhota kwĩruta muoyo ceceni-ini ya borithi ona thengia ya ũgitĩri mũnene ũrĩa ũkoragwo kuo. Ũmũthĩ mwaria wa Ruhonge rwa borithi Charles Owino agĩkĩra mũkonde riboti ya atĩ David Mwai nĩ kwiita areitire akihũthira icunjĩ cia burana yake na gutetera borithi akiuga nĩ marageretie kũmũguthũkia thibitari-inĩ kũhonokia muoyo wake. We realized that he removed the lining of his jacket and used it. I think we've shown you where he hanged himself, and he used a bucket for water, which he stepped on and then hanged himself. When the other people in custody found him hanging himself and reported to the report office. Kuringana na Owino, mwikuirwo ucio nĩ ambĩte kwĩra aruna ake nĩ kwĩruta muoyo thutha ũrĩa kũrerĩkana aracokire gwĩcuria cuma-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ o mũromo-inĩ wa cioro cia cero ĩno, na haha gũkĩrĩkana nĩho gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire akinyĩte ndo. Oigĩte gũtirĩ abitha ona ũmwe wagĩrĩirwo gũkuithio mũrigo kumana na gĩkuũ kĩu, no akoiga ũthuthuria wa postmortem ũngĩaga gũtwarana na riboti ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkũhithĩrĩrwo. We have the facts, but if there would be any other underlying reason, then I think the postmortem will be able to help us. And I think during the postmortem, other institutions will come. They would be able to bring a family doctor and any other persons that they think can be able to help in this. And we should be able to know exactly what happened. Kurerĩkana Mwai nĩ etĩte mũcirithania ũmwe mbere ya kuĩte na kũmwĩra ũrĩa arĩhirwo orage Idriss Mukhtar. Andũ arĩa Owino oigĩte nĩ mahũngĩtwo mahũri na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Ũmwe wa arĩa mahũngĩtwo mahũri arĩ gavana wa Garissa Kuringana. If the evidence leads to him, he will be charged. You've seen us charging permanent secretaries. You've seen us charging governors. He's not different. So if the facts will lead to him, he will be charged. Tukiuma session ya Parklands ya gwetererwo rĩu no moimĩrĩra ma ũthuthuria wa postmortem kuona kana nĩ megũkindĩra riboti ya mwaria wa borithi igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũira ũcio kana aca.